Mangĩenda kũgwatia thigara. Mahutagithia rio ũguo. To mariganĩte hau na riũa. Ndimira na gũtũgwa cikahutia thĩ. Gũkahutia imatu. Yote ũguo. Agacoka gũkũ. Akona henda gĩũkĩte. Akahũra honi. Ikeherera. Agacoka mwena ũyũ. Akabata kũrĩa igũrũ. Ndĩracukũra mũthuri wene. Athanda. Nĩ nditikĩtwo bũrũri ũhoro wa mũthuri ũyũ wene. Ngai mwega wimbo tangĩrĩ waita mwamũkĩri bũrũri wa Kenya. Ndege ya Barack Obama na andũ ake na security. Na ndege cia ngari ciake ciakuĩtwo nĩ ndege ĩngĩ. Ĩgĩũka kĩiga ngari. Ndege ĩkiuma kũrĩa Rũraya rĩ ya Barack Obama rĩ. Gũtirĩ ndege ĩrĩa ĩthondeketwo ta ĩyo. Na yanyuagĩra maguta rĩera igũrũ. Yanyuagĩra rĩera igũrũ. Tũtege tũngĩ twarũraga kũrĩa ũguo. Twĩna tũmĩtũngi. Na nĩ yokire ĩkuĩte tũtege tũnini. Ni tũgũrora na tũgũkũ Kenya. Rĩu tũtege tũu tũnini rĩ, ona tũkuĩte rĩ, ĩra-inĩ nĩ yatũrekagĩrĩria. Aya. Gagacomoka, gagathiĩ na haitangi-inĩ rĩa maguta. Magagĩkĩrwo. Makanyita kamũberethi. Kanyita agathecererio na guoko. Makaingĩra wega. We mũronera kũ? Ithuĩ tũkĩrĩ haha na njumbo ĩrĩa. Ithuĩ tũraikia rithaga mũno twĩ kĩanda. Agekĩra kamũberethi ũguo. Tũtũ twana. Yes. Agakunĩka wega na gĩkunĩko. No nayo yarĩ na ndereba. Nayo ĩcio ĩna ndereba. Barack Obama tondũ mokire kuma Rũraya nĩ gũthianga mahũrire thikũ 8. Rĩu nguo ci haha igũrũ ndege ĩna nginya mbafu. Ndege ĩna nginya mbafu. Kuma Rũraya mũndũ nĩ agũthiĩ biũ. Mahũrire thikũ 8. Na nĩ agereti. Ara ici ingĩ ikĩringanaga mweri. Haha ũguo haha kĩrĩa haha kuma haha ndereba gũcoka na thutha nginya harĩa gĩcunjĩ-inĩ rĩ. Hena karũaya. Yakwandĩka nguo. Ĩna pegi cia cuma ũndũ ndĩngĩhurutwo yũre. Kathĩnyitĩtwo ũguo kamundu gakanyitĩte gakanyitwo. Ĩgakanywo tarĩ gũ-staple. Agakinya ũgathiĩ handũ haigana nguo ithe ndĩũmire. Nĩumire. Agacokia tũmĩbuto na tũcati tũrĩa twake twa gũkũnja moko. Tũgaitũra ariũ agacokia. Agacoka kana ihenya. He kamundu kahũraga bathi kũu ndege-inĩ. Haiya. Kanyorokia. Maĩ makĩra ĩrĩ. Kwĩ ndũ iguaga kwaura o rĩmwe wĩ thĩ. Na igũrũ gũtirĩ matu. Ukagambia magatirica-inĩ. Mahahũra igũta. Ũme gũtirĩ matu. Na no igua nĩ kũra na ndĩkura. Nĩ ndege ikoragwo ta 8 ũguo ciĩtũkĩre ũguo. Maĩ maira magaikĩrio hamwe. Tondũ harĩa magĩrĩirwo kũhũrĩra nguo attitude. Nyamũ icio attitude. Nerogaga igũrũ ũraihu ũigana atĩa? How many foot above the sea level? Kwambata ũguo. Na igũrũ? 303 kilometers. Gũthiĩ na igũrũ. Above the sea level. In fact. Yes. Andũ arĩa me ndege-inĩ ĩyo mangĩenda kũgwatia thigara. Mahutagithia rio ũguo. To mariganĩte hau na riũa. Akĩoha mũcibi. Yes. Agekĩra ngio ũguo kĩraci. Akahũra rethi. Ndege kamũire kũrĩa. Charles Ndwiga. Captain Charles Ndwiga. Akoya kona. Agakoma gũkahutia. Saidi mira na gũtũgwa cikahutia thĩ. Gũkahutia imatu. Yote ũguo. Agacoka gũkũ. Akona henda gĩũkĩte. Akahũra honi. Ikeherera. Agacoka mwena ũyũ. Akabata kũrĩa igũrũ. Kwenda nĩ hĩndĩ kũraura. We wĩ ha. Ithuĩ twĩ kĩanda. Twĩna gũkũ kĩanda. Reke terethe. O rĩmwe gakũrũka chua. Ndũcokete na thutha. No rĩu kwanja ũcio na marũa tondũ nĩ batha maita maigana. Merĩ. Haha hikanĩria rĩ. No gũkorwo batha wacio. Rĩu ndaratungata. Rĩu ndarahunjia. No rĩu ũreka rĩ. No harĩa kanitha-inĩ atararũgama. Harĩa aratarĩ-inĩ. No mũngĩtũngana ũguo rĩ. Ũrakuo nĩ batha wa biũ. Na batha ũyũ nĩ wacoka wa noti batha ũyũ rĩ. No batha ũngĩ mwena ũngĩ. Ucio no tũgeithia mũno. Etagwo batha ũũ. Etagwo batha ũcio wa gwitũ. We. Kanjũria Rũnja. Ũria Rũnja. Batha ũcio nĩ agerete.
na nie ne ndirahoya atiriri taru for example ugithie kumbura ri hakwa nie ndaiga hakwa nde wake rumba we kwanja no umbure yes ne thia umburi no re ndoria Father George atiriri tondu no wakure gwito wa Radio Rosary Catholic Church wathi kumbura ri nego tuthigana tutika tigie ri hio na rimwe kwanja ni urekagia mothe ne ndekagia no ere kungwire Father yekatiriri agatwethera Father ageni makaimana kuria githi agaturutira amwe buruburu aria mokageni nake akatekesio gwetwo James ri nake agatwira ni Father ariko magakorwo haria tonda uri Father na kumenya mugamba wakwa onako hatire mundu angera ri taru utangikirisha ucoke riri onako ndangiuga of course ndangiuga no ni ronaga ritho riu ri ona tiritho no riu ri nena ni ngoro ndi comfortable ende ta musirika konina ya mayanga Father ri ona gutire mundu angira no ri still ri we ri mukihitoka no guo ri he ritho acha no ndari na ona ndetikiritio ona ndangitikira ona kwira ona Father murata wake na wanyita for example Father George ri ona ngeigwa mehia macio ri gutire hindi angeikara a discuss na Father Dominic kwa gutire hindi no ani hakwa ri no Father ndari na thina neni hakwa ri nine mehia ri kamwiro kijete hau ha mehia ri kwa gutire hindi riri gutire Father uria wetwo uthi umburi ari we Father uyu wauga weto cio ri niguo uingire ri ekwira Father ucio atiriri na kauga gutinda hau maica mehia makoragwo na kau akire mehia ta ita karirikia ri abia nako ndakiwa no ri nira nie ri na maida ari muru ri etona ke ndari thie gwetha Father kiarie cio na ni nju taru ni nju uria muhana mukoro muhana ku mehia no ucio mugeni tonda kumenya kinya mugambo na ndiciriri 6th sense yakwa ri hote kuhera mo nawe hari undu Father ubori no na kaba Father uyu kui ni undu wake kaba uyu kui kahe mahoya marito uyu takui ri tondu Father ni amenya uria gugutime uria gutindikana nawe ningi taru waingira hari uguo ri Father haria wajie kuga atiriri Father ndachukora muthuri wene Father nda Father ni nditikitwo bora ri oro wa muthuri wene na ha muthuri wene no hatigua no for example mehia maria ru maruru maria maruru kaige korona mariko mangi tondi tire ke mundu kiuragite akuria riri maritwa ma muthuri ucio koigererwo etagwo kihenjo andu ni marigagwo tuthekaga ati uguo na ni ari gwake wirwo mutumanire munera gwatumanire mundu Father nyamu ici cigwitwo locust na riu cikiruga mwena wa marago haria kambirwa ri cirambire citiambire guka ciothe cikimumu ni ciri anabii locust ni iri anabii giga ici ni iri anabii ciambaga guka locust ta ithano ciguka ikarora iturura rihana niguo cigire iria itura rihana cikora cikana itura rihana na to itigocoka ciothe ri igire ikario ni nyoni ikamarie cio anabii ari makario ni nyoni munabii omwe ri riu maona ria kuhana guku ngano guikarike wega munabii umwe agatahwo ni maica ona kuu ni kwega riu agatahwo ni maica hagatigara anabii aigana anabii eri haya munabii umwe atua gucomoka uguo ri to makoo matukanite akanyitwo ni munabii watahwo ni maica akamwira guku ri ndingitugite na mundu wa kunduge wakundugira riu igacoka munabii umwe egakora ngigeire ingi ikamera bururi ra twakora na kuri ku indo ni njega maundu ni mega reke ituhiuke riu ngigeana cikiuma kuria cirauma ciuke guku Murang'ari ni ciramenya uria kuhana tondu munabii ni akinyiria riboti riboti cioka cigakora aya
cigakenjia gututhura irio gututhura irio cigatuthura cigiciaraga ciana riria anabi angi magatumwo ri makore kundu kuna niguo ithame ri ici ciakinyire guku ri ticio igathie icio citiagikorire ona trakitagota gwika ndarehura ngi arathi na tumitirima riu icio citigagwo kundu kuriku kou riu ona no mwecie ni kuroga mwaciroga ati ni ciakua no ni guthitangithi handu tondu ici ni ciakorire anake magacomoka yo memuranga magacomoka aya memuranga the cio mararandi ri ni anake maikaraga matiko ikara ni tukuraga to ni magutunyaririra arimi ni magutunyarira ni makorinwo ni thirikari ona bia ni ndekererie cia kura dawa yes tondu magukitiga matunyaririra arimi twambie riu ningi ng'aragu haya bas riu acio anake to ni muramenyana umere umuthi matirara marahurwo dawa umuthi na ni no njugi atiriri na wandu wa Murang'a ri mambe maria iria mekuhota citari irahurwo dawa meguku Kenya na kuraya na Kenya maria keri gikihenjo wa gatatu silent listeners the tukamera asante sana niko kwendithirie weekend njega have a lovely weekend see you on Monday ugakorwo kwe nawe ndunamera kiria ndunarikia uri urikagia itakirikitie ndirakemba kuriki nawe weekend wiko nie ni kurwa kwenda tuthie nie ndi na problem ndekia na mwa uri urikagia njugaga atia mwa oh yes kai to muthikiriria akwa ni my best akireguo kwaje cokera karaita ruta tiwe ni muthikiriria kini ni muthikiriria much love bye nowe ngai we watoraniirie njamba cia ita We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.